wari mutongoria wa bũrũri ũyũ wa kana Uhuru Kenyatta atongoririe kĩgomano gĩa kĩbũrũri kĩa Jubilee kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩhanĩkĩte gwa itĩna rĩa mbere kuma mahotana cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ gĩkundi kĩa atongoria arĩa mageragia kũiyũkia ũtongoria wa kĩama gĩkĩ na njĩra ya Google. Gĩkeno kĩnene gĩkĩoneka mothiinĩ ma Jubilee arĩa magwetirie ũhotani ũta wa mĩmbothe ya kĩama kĩa Jubilee. Tumezungushwa na kusumbuliwa. Wachache wamelipwa, wengine wamejiita wakuu, lakini hakuna mkuu kushinda Mwenyezi Mungu, na tumejiona tukiwa hapa. Today is a day of happiness. Sisi wana Jubilee, we are a happy lot today. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ Uhuru akĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũthararia imwe cia tabarĩra cia ũkũria iria ciagathĩkĩtwo nĩ thirikari yake. Tayarida mama akiuga maicenjetie na ingĩ itarĩ na umithio wothe irarehere mũingĩ wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũkĩgirĩka kumana na mogarũrũku maya. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Uhuru ndanatigĩra hau gũkĩrĩra thirikari ya President William Ruto akĩmwĩra thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mahinya mayo kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka na thirikari ya Kenya Kwanza. This machine that we built, however, was not to be used and designed to face its own citizens, and it is not supposed to have been a source of fear and conflict with our citizens. Ilikuwa ya kulinda wananchi, sio kuumiza wananchi. Igũrũ rĩa Uhuru nĩ okĩrĩire ũteti wa ngayũkano gatagatĩ ka itonga na thĩni ũrĩa wahũthĩkire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Akiuga mũkenya wothe arĩ na mweke wa kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri gũkũ akĩũria atongoria gwĩthemana na marakara rĩrĩa marĩ ũtongoria-inĩ. I have both lost elections and won elections, taking each in my stride, learning that in politics you can never be led by bitterness, anger, or hate. Na itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na ngucanio ya ũtongoria terĩ ĩragũmĩire kĩama gĩkĩ. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkirie mogarũrũku matiganĩte gatiba-inĩ ya kĩama ta kũmba kamĩtĩ njerũ ya ũramati wa mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ, kũhe hinya gatiba ya kĩama nĩguo amemba na honge ciothe cia kĩama gĩkĩ ikoragwo rungu rwa gatiba ĩyo, na makĩria moguo kũgitĩra mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kumana na gũtwaragwo igoti-inĩ rĩrĩa ngucanio cia kĩama cieyumĩria. Hatutaki tena wakati wowote wa chama hii kuona watu ambao wamekusanya pamoja na kuchukua chama na kuweka mkufuko ya nyuma na kwenda soko nayo. Lazima tulete mageuzi kwa katiba, tuhakikishe ya kwamba sisi wote, wale ambao wamechaguliwa, wale ambao hawajachaguliwa, wale ambao ni nominated, wako chini ya katiba ya chama, na they are all answering to the organs of the party. Igũrũ rĩa Jubilee nĩ anĩrĩire gũkorwo ĩharĩirie kũrutithania wĩra na mũndũ kana kĩama kĩngĩ o gĩothe gĩa kĩũteti kĩrĩ na mũrũgamo ta wao. Gũkũ manĩrĩire gũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio kwa ihinda rĩrĩ. Thutha wa gũtorania kĩhuhũkanio kĩa ũtongoria kĩrĩa kĩragũmĩire kĩama gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Kenyatta rĩu nĩ ahithũrĩtie gũkorwo marĩire mĩbango mĩrũmu ya gũthaitĩra gũgecokera gwa ciĩko ta ici. Gũkũ arutĩte mahĩtia thirikari ya President William Ruto nĩ gũcambicũra tabarĩra cia ũkũria cia thirikari ya Jubilee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.